Edday Nderitu nĩarĩkĩtie gũtigwo na kĩeha kĩnene mũno kũrĩa akorwo akĩingĩra nenda-inĩ yake and shared some sad news agĩkiumbũra kena famĩlĩ yake nĩmatigĩtwo nĩ ũmwe wao na they have been thrown into deep mourning, na aumbũrĩte ndeto ici arĩ o mwena wa USA kũrĩa onania kĩeha na ruo rwake, na oho agĩkĩmugĩra ũhoro na akĩjoin famĩlĩ yake harĩ gũcakaya mwendwa ũyũ wao na gũtiga mafans ake na Akenya makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno early this morning arĩ gwendi akorwo agĩshare ndeto ici. Na Edday Nderitu has sadly lost her uncle, mũndũ atambũrĩte na gũkorwo akĩririkana ta mũndũ ũrarĩ mwĩkeneri mũno, someone she has shared joyful memories with, na nĩatigĩtwo na ihoru na kĩeha kĩnene mũno kũmenya atĩ he is no more, na she has shared this heartbreaking message and final goodbye to her beloved uncle, o akĩmwendithĩria kũhurũka kwega akiuga, today we bid a final farewell to our beloved uncle. As we lay you to rest, we remember the joyful memories we shared with you. Your presence in our lives will always be cherished. May your soul find eternal peace. Rest well, my dear uncle. Uyu ariwe uncle wa Edday Nderitu ũrĩkĩtie kũmatiga, na Edday thutha ũcio Akenya na mafans ake mamwendete mũno nĩmakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcakaya na Edday Nderitu, kũmũmĩrĩria na makĩmwendithĩria kena famĩlĩ yake thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ and wishing her uncle eternal rest. Isabel Mwangi ewambere akiuga, oh sorry mama, RIP uncle. Onake kairĩtu ka Jabi, beloved ones always remain in heart, rest in eternal peace. Onake Honorable Edwin Kiprotich, my heartfelt condolence, rest in peace. Mamake Blessing, my condolence to the family, take heart. Na ona ithuĩ our deepest condolences kuri Edday Nderitu and her family. Poleni sana for the loss of her uncle. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.